Ucheke na uonekane umefurahia vile uko because you from the film directorate and Jambo, naitwa Dr. Pata ule ufahamu unapata hiyo mara moja pale. Elections of the National Youth Council. Ukweli ama si ukweli? Hii tunaita nyota. So mkikuja kuiona magazetini katika hiyo project kuanza, mkiona magazetini ni karibuni. Kuga nĩ twa participate akaunti ithathatũ na ũndũ ũyũ wothe ũrahanĩka bũrũri-inĩ wothe, na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ marĩa mothe twauga ũmũthĩ nĩ magũkorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa bill ĩyo, na harĩa thutha-inĩ nĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo validation, tũtige maũndũ mothe twaugĩrĩra nĩ magĩrĩra, na maũndũ maya ũmũthĩ ũyũ nĩ magũteithĩrĩria mũyuthi agĩe na mũgambo. Na twaugire rĩu ithuĩ tũkwenda mũgambo witũ ũkorwo thĩinĩ wa watho, ti kwĩragĩrwo bara-inĩ, gũtirĩ roadside declaration ĩngĩ, nĩ watho ũgakorwo ho ũgĩtarĩria mũyuthi nĩ abatiĩ kũ appoint haha na haha, mũyuthi nĩ abatiĩ gũkorwo agĩ participate haha, na nĩguo rĩa mũico rĩ, tũgatigĩrĩra generation ona ĩrĩa ĩgoka ĩna forum na platform kana system iria ĩkahota kũ ride nacio nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ mao. Koguo niĩ kũringana nani, mawoni maitũ nĩ mathikĩrĩrio na nĩ twacokeria mũno arĩa othe makorwo makĩhusika, na nĩ njũĩ mũgambo wa mũyuthi ndagĩka ya mũico nĩ ũgũkorwo ũkĩiguĩka na bũrũri nĩ ũgũcenjia.